Bishofu wa Ngarene kiugwa riria gikinginyira na we ndirenda kwaria kiugwa gikore hau ri ni twathoma maruo maingi na mathena maingi muragera na mamwe ni twahutia na thiinie wa maingi maria tutanauga ri reke njuge kiugo gikinye hau ri na we wetekie Ngai tondu nie ndarirwo ndungata ya Ngai ya njira ngwira o na o na nie ngathi na mbere kuga ameni na kio cio akirikia murimo wakwa ugithira na ndiga na guthie Kenyatta na nginya omothe uhoro cio ugithira na ugithira ne kore Ngai wa igoro matuine wikaga maundu ona Jesu ni arariro na muthigari umwe atiriri ni ona ndi muthigari ri ni njugaga kiugo na gigakinya ona itathiete na we uga kiugo na ni gugwikika rirende na ni ndekereria kiugo kina hinya wa Ngai uri utoraga muoyo ati thina ucio ni ukuhona ndukamake kana ni kerumi warumirwo kana ni devil worship mekire maundu kana ni arogi kana ni family yanyu yahuthikire ndukamake itikiria Ngai witu tukihoya na we okorwo kiugo ameni tondu na nie riria ndariro ria bishop wa Ngari auga na nikio nyina inaga mbere ya maguta mau tondu nie ni njoe nginya umuthi ni mari uhoti wamo tondu matiaitanireirio ma wiro wiro ya Ngari ni giage kwega cenjio ma Ngai maikaraga me ma Ngai nginya umuthi ni ndite ndungateo na nginya umuthi hinya wake ndunyihite kana ukaga ndirakwiririo ringi ni yo muraihiriirie reke twaria kiugo kiruta wira na ni ukuona nene wa Jehova Ngai ukiruta wira reto ya Jesu itekera kuga ameni hamwe nani oro nani ne gwetekera ndetekerire kuga ameni ngikira takagondu twareirwo moka muriguoya nginya riria ciugo iria ciothe ciarirwo njerwo ciathirire na nie ngiamukira uhonio theini wa ritwa ria Jesu itekera nawe gwikara hau itekera gutagararia Ngai matu ungihota mwari wa ithe witu ne ruo ruo ragera turia ndu tondu Ngai ni akenaga ni aria manyihaga oya moko maku na igoro witekere kuhoya hamwe nani uga ameni mwathani na Jesu ni aguka gwika ni tondu ni aihuirwo ni thana utugi rito ini ria gatorome Jesu mwathani witu amen ne ndagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu owe Ngai kigongona kiama na githeru ngugwita uria mutheru muno na ngugwita uria we hinya muno muthamaki uthamakaga athamaki othe magakira athamaki agoko the Ngai wa matuine ni magiaga kuwa makagia magweta manene magetigereka muno Ngai wa gutura no mani atiriri we niwe wathanaga maciaro na makuwa na mahuni aria mamakuaga ithe witu wathanaga maume mithimo-ini ya arometa uria Ngai ithe witu ugite makuagwo na mahumi ari kenda magaciarwo na makarerwo Jehova Ngai wewe muthamaki magimaraga magetwo athamaki makuaga na angi magokereria ite wewe muthamaki uthamaki waku ni munene toro ndungenyihanyiika Ngai wa thayu na kamea moroguo Jesu kigongona kihinya na muoyo gatorome gatheruka Ngai kaigongona hindi iria kambarara magondo na mothe ni magaga hinya maruo mothe ni mathiraga kuri andu aku Ngai witu ndirenda gwitikia atiriri Ngai wa matu-ini marurumo munene ni ukurekererio kuma kigongona-ini giatha na nigetha aya marwarite Ngai uke umahonie aya mahinyereirio ni ndwari uke umateithie aya me mecii aya me mathibitari Ngai wa gutura aya marahang'ira mbeca cia guthie kuhonio mathibitari Ngai witu aya maracaria uria mangiuma nja ya bururi niguo makahone Ngai wakwa mwathani Jesu riria urathiire githima-ini kia Bethisaida gutiri undu ungi urabataranikire kuo mwathani munene no kiugo uraririo urera muthuri uyu uratureho atiriri mwathani oya kibare giaku itware uramuririe atiriri mwathani Jesu muthuri uyu ni ukwenda kuhonio Ngai wa gutura aya mwene meyaritie ona gutakinyite hau na makauga atiriri muthamaki ni marabatara kuhonio niwe githe ndukiiguete migambo yao na meseji iria matumite mwathani githe ndoiguete Ngai wa gutura uria mumundu aragutariria aya marathenio ni TB aya marathenio ni asma Ngai witu uthamaki o wambararaga na arthritis Ngai wa unene hindi iria warekereria rio wa mwathani ria witu ri ukoragwo wi Ngai riria warekereria heho ri ukoragwo wi Ngai gatoromeka o thingu mwathani munene mirimu ino agiaga ingiriria kwagia heho ri githe heho ti yaku Ngai aya matarahota guthie ni undu wa mwathani wa matu-ini wa marungu ni undu wa roho uyu umanite na saitani wetaga arthritis mwathani heho ino itonyaga mahindi ino itonyaga mikiha Ngai ino ihehagia thakame ya andu gatoromeka o thingu ari uhonio Jesu muru wa Ngai na ni mekuhona maturaga manyuaga ndawa na riera ria cenjia mirimu igacoka githe ici tigongona Ngai wa gutura ithe tigongona mwathani
itoraga inyuagerwo tawa itoraga ireaga mbia muthenjeri na itihonagwo o ihinda ikambororoka mwathani muthenya wa umuthi jesu moro wa ngai ndukiaria kiuga kuri othe mwathani aya marathendeka ni asma ngai witu woi matoraga na mathire mwathani ngai manyite kangarite ng'agererwo iria ihakuhi matikoragwo mabangiire mbeca cia gutwarwo mathibitari matoraga madayagwo mathire ni undu wa kuhingana ngai witu mahuri maya nowe ungituma mehiherie heho ithe witu mahuri maya nowe ungihingura ngai wa gutura tibie no muthenjeri wa gutura ituraga teng'eranagia utuku mwathani riria riera riahana o ngai wa gutura o turia uraigwereire muthuri tha uyu uraturite githima-ini mwathani ukawiguire aya ngai wa gutura niguo mahonie mirimo yothe raria nekegiritania na heho-ri no wathanite kugia heho githe tiwe ngai no wathanite kugia mbura githe tiwe jehova ndukimuiguithania na riera riaku ngai wa gutura matige kugia mbara na riera riria urekereirie ngai wa unene thiini wa ritwa ria jesu gatorome ka uthingu ewe wa mana we wa kwihokwo ngai witu mathagiriria gutheswo macindano makiria ya 60 kurabatara cindano amwe tu ya jesu moro wa ngai ungiuga kiugo ngai wa gutura ri kia mahonia tondu kiyoirwo ni hinya na uhoti wari na muthuri uyu ekibari atware ngai wakwa maroiguana na riera riria rikuo ria mbura maroiguana na riera riria rikuo ria heho ngai wa gutura monaga mbura ri makambiriria kuria ngai wamirekereria turware wamirekereria tugia mathire wamirekereria turamone kuma nyumba ithe witu ngai wa gutura ndagothaitha ni undu wa wihokeku waku na wa moroguo jesu mahonie ngai umaiguire tha ikira mahinda maya urugari ikira mere na urugari ikira thakame na urugari ngai metirie hewa iria ikuo na mahinda maria wiogereire tondu we wi muthingu angi jehova ni mitwira maria ngai witu ihinda ria miaka miingi muthenjeri wa gutura mwathi wakwa kigongona kiria kiaririe na ta uyu wiki wearia ni aingi aya mahinyereirio ni mitwe tahoraga ngai wa gutura iciakire igongona mwathani mutheru ukuhonanie tondu waiyuirwo ni tha ona aya marateng'eranio nao ni nyamu ngai ri ni undu wa gwathiriria o devil worship ania ngoro ici mwathani maiguire tha angi ni roho matumiirwo matonire ukimeigirira mitwe yao angi ni nyoni iramakanya mitwe ngai wa gutura mwathani wa thayu ari akiugo ngai matigithokanie na magongona maya marogi na aragori matigithokanie na devil worship aya mwathani uria gwakirwo na kuria matwarirwo maririkane mwathani wa gutura mwana uyu uturaga na urugari utuku wa kinyari uyu waweirwo thogithi ciake ngai wa isiraeli ta uyu wiki gatorome ka uthingu kaya andu aku ngai mena ruo na kaya andu aku jehova mena thina kaya andu aku ni hanyamaru ngai wa igoro kigongona gia thakame ya moro wa ngai kirwanirira kwi miturire ya ithe witu nigetha mahone ritwa-ini ria jesu ciana ni nyingi ngai wa gutura itakomaga ona ndi na ingi mokite ngai na tukaria kiugo ikinyaga thathita cia tuku mwana kaiyuha mwiri akaga toro ni undu wa magongona maria mararwa nake ngai kugera uyu warugamio ri kinyira riangio ngai ithe witu mathinagio kinyira riangi othe makoragwo ni maroho makwa ngoma ciana iraraga ikiuga mbu utuku ridima ciana iraraga igitengera ikanyita manyina na maithe maugaga ni uyu urahura no ithe ndamuonaga maugaga ni uyu urangora no nyina ndamuonaga we ngai ritho riaku rikire inene mwathani ndukirutira ciana ici igongona ria thakame ya moroguo nigetha matigithokanie na maroho maya ngai wakwa kuria matwarithirio na nguo ciao angiona ti nguo cioirwo ngai